Friday. Thengi muno ogithii na mbere na kwirorera Inoro TV. Rere nä itina rĩa muthia rĩa Inoro rucini muthenya wa umuthi nigetha thutha ucio ndiritwa ihura aingire na tabarira ya kimuri. Niko koretwo ndakuhutiria ati tukorwo tukirora uhoro wa mundu na umundu. Mundu no mitugo miaga ya mundu ni iriku. Mundu angikarania na aria angi atia. Mundu angihokeka atia. Mundu mwega ni uriku. Ndeto icio kama waka ngethe ndangiciaria ikacitherane aca niwe kundeithiriria na ciuria undu mwe na mawoni na thini wa studio tuna Reverend Edward Mushoki wa kuma Kingdom Seekers Fellowship Thika Road guku mucii wa Nairobi. Kingdom Seekers Fellowship nio twarugirie mwaka nao nguririkana kuria kundu gugwitwo Naikuru tukiingira mwaka wa 2020 tukiuma mwaka wa 2019. Reverend Edward Mushoki geithikana, karibu sana. Happy New Year. Happy New Year. Neguo ni ndakena nigukuona neguo njirega maundu manyu o hindi ya kurugia mwaka ni mwarugirie wega? Ni twarugirie wega mwaka wa kirathimo muno. Neguo ni wawita mwaka wa kirathimo niki? Ndawita wa kirathimo tondu ona Ngai ni atwariirie na agitwira uhoro wa mwaka uyu ni mwaka tukuhota ku break limitation ciothe kana mihaka yothe nigetha tuingire thiini wa overflow. Neguo ni tareke tobe tukumenya makiria hindi atukwari uhoro wa Reverend Edward Mushoki turari uhoro wa no ucio. Okay, reke njire wothe uranyona ndimwire maritwa makwa njitagwo Reverend Edward Mushoki na hujagia na kanitha wa Kingdom Seekers Fellowship Thika Road haria gatagate ka Rwesabu na Githurai 45 he bridge hau kanitha witu wina hema nene hau niho tukoragwo. Neguo Kingdom Seekers Fellowship. Hihi kanitha wetirwo guo niki? Nĩ tondu Ngai o mundu ni hari uria Ngai amuteithagia. Ngai agituteithia turi amathi o thamaki na ngakenera Ngai ni tondu wa Bishop kana Apostle John Kimani William akoragwo Naikuru kuu nikuo headquarter itu ikoragwo uguo Ngai akimuhe oguorio na riu igigitwo Kingdom Seekers Fellowship. Neguo haya ni tukwaria makiria uhoro wegie nginya kecha ndiramenya muhaririirie na maundu maingi makigie kanitha no dio ukiuga ati na njira nguhi muno tondu nigo Kenya gwi kanitha nyingi muno niki kigituma nie nyende Kingdom Seekers Fellowship na njage gucagura kanitha ingi no gicokia kiu ri nikwenda warie uhoro wigie kanitha na biacara mutungatiri neguo tondu kanitha imwe gutuka ne biacara nikwenda tatheria handu hau wega mbere no nyambe njuge kanitha kanitha ni maono maria me kuu thiini uguo na no nyende kugweta njuge atiri kia kingituma dingiuga ati ndoka kuhurira ndebe kanitha wa Kingdom Seekers no ingienda kwira mundu othe uranyona handu hothe haramathio Ngai na manaroho handu hau ni hega uguo kaba guthura handu hothe Ngai aramathio na manaroho neguo na njokie kiu kingi njuge atiriri uhoro andu mana mistake kanitha makona tari biacara ikoragwo ku ni rugano ruingi rwanaganwo na ukakeigua andu makiuga ni biacara no ni ngwenda kuga atiriri thiini wa thiri aturi gutia maundu ma mithemba ni kuri andu mari ruruine na ni undu warathitu ni gugoka andu endi bia andu endi kuria uguo ni undu murathe. That means kanitha gutikwaga kanitha ciama andu marugamite na manaroho na hihi no kuri angi meku na hihi agenda yao ti njega. Kanitha niki? Kanitha ni ngoro ya mundu na uria mundu angihota kurugama ni njuge atiriri ni andu marehetwo hamwe mena common goal ya gwika mapenzi ma Ngai. Good, oroka wega muno thengio. Reverend Mushoki no racokia wega. Kanitha ni ngoro
ya mundu niguo mundu uyu agiriirwo korwo na mitugo ihana atia mundu uyu agitwo mundu niki ona riu haha niho tukwanjiriria na njuge atiriri Ngai akiumba mundu ni kuri uria mumbire na indo ciothe ciombirwo ni Ngai ciombirwo na ngururi fulani na ni kuri uria Ngai endaga mundu ahingie na niho ona ngwenda guthoma kiugo ki haha Kamau niguo thoma na guthoma na ruga ino yokire no ne ngoketaura twira urathoma ha ndenda guthoma thiini wa Akorinitho wa mbere thome 15 na muhari wa 39 au niho turathoma irauga for not all flesh is alike but there is one kind of man another for animals and another of birds and another for fish. They are celestial bodies and they are terrestrial bodies, but the glory of the celestial is one and the glory of the terrestrial is another. Ya mwisho 41 wikauga there is one glory of the sun and another glory of the moon and another glory of the stars, for star differs from another star in glory. Kiugo giki ni kiratuonia atiriri ni kuri nyama ni kuri utiganu wa mundu na ni kuri utiganu wa mundu na nyamu taru hari uria tuombirwo ithui Ngai akiumba mundu ri Ngai ombite mundu amutongoragie ithui tutire agwitongoria turi agutongorio ni Ngai yes na ke na yo nyamu yombitwo itongorie na nikio handu ringi tariu ta ngui ni hotaga kumenya handu bomu ithikirwo ni hotaga kumenya thiku iki igiuka ngui ni gukwira thungura yathie mwena uriku kana thwariga no mundu ndari thaha na turi hau ha ngui ri ngui no yume kino ithie nginya githurai niguo na ecoke na ndihitie njira na ndingihitia uguo nikio kuri utiganu wa mundu na nyamu uguo Ngai ombite mundu atongoragio Ngai amutongorie na nikio kiugo kiuga ati nowe wondaga steps citu kana maguru maitu uguo uria twagiriire guthie uria turatongorio ni Ngai niguo na undu ucio no abata muno mundu agitongoria mundu agitongoria ni guthirathiraga kana no ikore maundu-ine mangi no na maundu maria urona Kamau ni andu gwitongoria makaga kurega gutongorio ni Ngai na andu aingi muno magakorwo morite uguo undu uria wa bata muno ni mundu uria witikirite atongorio ni Ngai tondu ni kiugo kiuga ati aria magatongorio ni roho makaumirira maine othe ya Ngai ungiaga gutongorio ni roho wa Ngai ungikorwo wi mundu hana atia ni guthira mundu athiraga na wetongoria na uge waku na maundu maku mundu ni guthirathiraga mundu tarutani ugo na maitho maya makwa ma kawaida to njigua ni kuri maitho maya ma kawaida na kuri mangiri niguo maitho maya makwa ma kawaida no mone mundu ratongorio ni Ngai ni ukumenya mundu kona ucio Reverend Mucoki aratongorio ni Ngai ucio Kamau aratongorio ni Ngai ucio Ngania no uhote kumenya tondu njuge o toria wagweta maitho ni maingi tariu ona hari hindi mwe hindi ari uhoro wa maitho maya tondu kwi maitho mugwanja na mundu wothe uratongorio ni Ngai agiriire kugia maitho mugwanja maitho maya nimo mateithagia mundu haya mundu wa kawaida no tariu tawe no uhote kumenya kana Ngai uradongoria kana ndiratongorio ni mwiri kana ndirathie by sight maitho makwa uguo mundu ni kuri andu aingi muno moraga na no uhote kumenya ukamenya na mundu uyu kai ndari njira mundu ni orire uyu no ingitongorio ni Ngai ni ukuhota kumenya ukuona mundu uyu na ni Ngai umutongoragia
tondu akiri kiugo kiugite ni mukamamenya na matunda uguo kiria ndiraciara no uhote kumenya mundu uyu kana Ngai umutongoragia niguo he no ndu ndaigua wagweta no ndu ucio no wiriga kugwetwo ni mutungatiri ungi wegie gutongorio ni Ngai koguo Ngai aheo mweke miturire-ini itu Ngai aheo mweke nigetha atutongorie tondu mundu wothe ombirwo atongorio ni Ngai na nyamu ciombirwo cigitongoragi na niho ona ingigweta atiriri tau ona nyumba ringi muthuri no one akinya mucii tau Kamau akinya mucii hihi mutumia angikorwo ni akomire na hihi akorwo atiriri hihi ni hakiri akiuma toro muritu ungiingira mundu ageragia gwetha irio haria ringi cigitwo na nikio mageragia guciga handu turona muno tondu cingihitia ihithwo hanini twethaga kuu uguo na ndurona no kindu gigwitwo nyenje kana thigiriri ndiuragia mundu ithiaga o haria cukari uri no ukumikora cukari-ini tondu yo niyo nyamu nicio ciitongora yes ungirora ri na ndikana niguo kana tiguo ri no maya ni maoni makwa ni uria riu ni Kamau uria observate maundu niguo athuri ni momagia ngoro muno ukira atumia hakinya ni maundu-ini maya Reverend uratira niguo ona ngithi kanitha-ini ni ukoranga atumia ni mathia kanitha muno gukira athuri ugiciria gitumi niki gitumi kinene ni tondu riri mundu rume no amenya ithuĩ twĩ tĩri original ithuĩ twaumire tĩri-inĩ atumia maumire mbaru-inĩ uguo mundurume ni anyitithanĩtio na tĩri mũno nĩkĩo wonaga ona magĩtemenganĩra mũgũnda na kĩ ithuĩ tũrĩ mundurume kwĩrekereria tondũ ũngĩkora mundurume ũrarĩra umenye mutumia ethi flat nĩ twagaga rĩngĩ kũhehenjeka mũno nĩ rĩngĩ ũgakora nĩ ũndũ wa ũrĩa twombirwo na nikio ari wega muno mundurume gwitikira kwineana muno kuri Ngai nao meneana gutiri andu abata ta athuri uguo metikira matongorio ni Ngai ni mathiaga wega muno ndaiguaga ndikana no kwiragwo uguo ati mundurume ni kienyu kia Ngai na nikio rona nginya kundu kuingi ni mataragwo ringi atumia makaga gutarwo riu nikio mundurume angirekereria hari Ngai Ngai no amuhuthire muno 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 no mundurume to kiuga ona mitugo mitugo kwanja ni ya bata muno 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 tariria hau makiria na niho ingienda kuga atiriri tariu ibuku ria Titus 2 hihi ona itekwenda guthoma muno Titus 2 Titus 2 ri ungithoma muhari wa 7 ni ukuona gitariria uhoro wa mitugo na hau niho mundu angihota ku improve personality yake kana kwambatiria uhoro wa mitugo yake no ndo yo no afata muno na tariu hau hagwetete maundu maingi muno neho igwetete nginya uhoro wa kindu gigwitwo attitude na githungu tariria na no hote kugweta atiriri tariu ni wega muno mundu gwika mathabu ukamenya attitude yakwa ri ndimirutite ku tondu thiini wa thi ni kuri andu a mithemba maingi na andu riria maregire gutongorio ni Ngai metongoria niho nginya kiugo kia Ngai ningi kiuga atiriri ati ngoro cia andu ni nguruki ni Ecclesiastes 9 muhari wa 3 yaragia kauga uhoro wa uguruki wa ngoro that means mundu arega gutongorio ni Ngai ni hari maundu na matuhuhu maingiraga mundu magacenjia nginya attitude ya mundu riu mundu mionere tariu muthenya wa muthi Kamau ng'ombe ngirugama haha ri ti ithuothe tukumiona i ng'ombe acha tutikumiona i ng'ombe kuri mundu endete nyama muno
Tokoro mundu ta Karumba nĩ endete nyama mũno. Amirore kwanjĩrĩria kuga ino kwanja haha no haume steak. Ekwanjĩrĩria na nĩ ng'ombe ĩrũgamire haha. Ũrĩa ũngĩ nake kũmĩona rĩngĩ thĩna wake no rũkũngũ rũrĩa ahuragĩrio nĩ ngari akĩruta wĩra one mũting'oe ũrĩa angĩhũthĩra kweheria rũkũngũ kana ngi ke mũndũ ũngĩ wa kĩgoco rĩ ekuona rũa ũrĩa angĩtura ndarama one ũrĩa angĩmĩhũra no nĩ ng'ombe ĩrũgamire hau ũrĩa ũngĩ one iria ũguo andũ memĩonere mĩingĩ na kũringanaga na rĩrĩ na kĩrĩa gĩtũmaga kĩrĩa gĩcenjagia attitude ya mũndũ attitude no ĩcenjie kũringana na kũrĩa ũrereirwo. Tokorwo ũrereirwo thĩinĩ wa gatũra ke mathĩna maingĩ mũno, attitude ya mũndũ nĩ ĩthũkaga na ũkanjĩrĩria kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ na kumbe ĩcangĩirwo nĩ mathĩna maya environment na kũrĩa ũkũrĩire. Ta rĩu kũrĩ andũ mekuo me haro mũno rĩngĩ kũrĩa marereirwo ona aciari ao toko nĩo mateng'eranagia thoko kĩmbara ũrereirwo mbara-inĩ mũndũ ũcio he kĩndũ developer thĩinĩ wake ũgakoraga ona kũrĩ andũ ndangĩhota gũikarania na andũ tondũ aikara ona ũmũrore ũngĩmũrora hihi ũhĩti ũtheke nĩekuga okay no wanjĩrĩria akona tarĩ ũratheke akona no ũratheke akũrire kũndũ nyina na ithe matũraga marũaga itũra rĩa tũraga na haro gwacanga na bangi attitude nĩ gũthũka ĩthũkaga na nĩkĩo kũrĩ andũ aingĩ mũno me negative attitude towards maũndũ ũrĩa maroraga na rĩu tondũ rĩngĩ nĩ maregire gũcenjia nĩ maregire Ngai amacenjia attitude yao ĩgagĩtũra njũru na nĩkĩo twĩna andũ matahotaga gũikara na andũ. Aya thengio ĩyo nĩ attitude. Ũndũ ũngĩ wa kwambatĩria ũmũndũ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ integrity kana ũhoro wĩgiĩ mũsimamo wa mũndũ kĩrũgamo kĩa mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrũgamo nĩ andũ matũraga mereraga ũkona mũndũ ũcio na rĩngĩ auga ũndũ ũmwe no ũgũkora nĩ acenjirie gũkinya hwainĩ arauga ũndũ ũngĩ arauga ũndũ ũngĩ ũgakĩrigwo kaĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩa tondũ kahinda auga ũũ ũgakora ningĩ nĩ acenjirie arauga ũndũ ndangĩhokwo ũrĩa aroiga. Kũrĩ andũ thĩinĩ wa thĩ tũtangĩhota kũmehoka nĩ tondũ ũrĩa maragia maria hwainĩ ũguo tiguo mekwaria rũcinĩ na kũgĩa na integrity kana mũrũgamo ũcio nĩ ũrĩa ũraugire ũrĩa ũkuga ũtukũ noguo kuga mũthenya ũrĩa ũkuga mũthenya noguo kũrĩ ũtukũ wauga ũhoro wa kũrũgama nĩ kũrũgama. Ũguo nĩ andũ aingĩ mũno matete kĩũndũ gĩkĩ no ũndũ ũyũ wothe nĩ andũ magĩte kũmenya kũrĩ kũrĩ ũndũ ũyũ Ngai atũhete tondũ Ngai atũmbire tũrĩ andũ tofauti mũno na atũmbire nona o harĩa twanjĩrĩirie atĩ o kĩndũ nĩ kĩrĩ riri wakĩo o kĩndũ kĩombirwo na riri wakĩo na nĩkĩo twĩna ngũrani ya nyamũ ĩni na mũndũ arabatara kũmanifest kana kuonania ngũrũ ĩrĩa Ngai amũmbire nayo. Tau torĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtwĩkĩraga hinya mũno na mũgatũkenia tondũ ũndũ ũyũ ũreka kũrĩ mũndũ hihi ũngĩakuonire mĩaka mĩingĩ mĩthiru ona wĩ mũnini na hihi akuone ũrĩa wa kawaida no kĩrĩa wekire nĩ tondũ nĩ kũmenya he kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ waku ũkĩhota gũgĩkoroga kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ waku na nĩkĩo tũrakuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengio ũmũthĩ twĩ nawe haha kũrĩ hĩndĩ itangĩaririe ona mbere ya andũ kũrĩ hĩndĩ ona ndarĩ yani ndonekaga ona ndaconokaga mũno ndingĩrũgama mbere ya andũ no ngĩkoroga kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ ta cai wĩkĩrĩtwo cukari rĩu he handũ njĩrĩga gũthiĩ tũkĩheo cai nĩ atumia arĩa mekĩragĩra mũndũ cukari
no agagutigira giciko wikorogere ukiaga gukoroga riu ni ndiakimenyire cai wina cukari ngiamba kuma riu ngicoka guka ri ngikora aria angi ni mamenyire makoroga wao na mutumia oka oya giciko athie ngung'ang'ana na ndubia ni nyendete gacukari ukinyua ndubia riu nginyua ndubia muno ngithie kurikia ri koinekereria ri niho ndiona ngogoyo haria ni andu aingi muno matakorogaga kiria gi thiini wao Ngai ni ekirire cukari thiini witu ni ekirire cukari riu kiria kiratuma tuone gavana Kamau haha ni tondu ni akorogire kiria gi thiini wake no rathie kuraihu thengio Ngai anenehe ni undu wa uhoro ucio na ndirakenio ni atungatiri aria maroka ku ni maratuhe ciugo njega muno cia gutumiriria haya riu attitude na integrity hari na gitugi kingi kia mundu gutuika mundu ni hari gitugi kingi kia self control ni ndu iyo self control ni uria mundu ahotaga gwi control mitugo ya mundu ukahota kugia na ngererero ukaga gutua mikwa tondu kuri andu aingi riu maratua mikwa ona wende undu muno na weriririe undu muno ona mwiri wa gutindika muno ukagia na control ukawira horera riu biologically turi ombe na mwiri tariu mostly ringi wi muthuri ni ugwikora ni weririria mutumia na niki gituteithagia gutura muturire mwega na ungikenia Ngai ni kindu kiu Ngai atuheire na tondu ni itunda ria roho niguo ria kuhota kugia na ngererero ni uhotaga kwariria mwiri waku ukawira no nginya uturie no nginya weterere Ngai no nginya uikare na mitugo miega na ndungingĩria handu hana ukekirira mihaka ukauga ndigakira handu hana no andu aingi ni maraga control tau maundu maria marathie na mbere na bururi witu ugakoraga kuri andu ona moragire tau uhoro wa micii ni ukoretwo kiundu kirito muthuri ni oraga mutumia ni oraga muthuri no anina ciana maundu matari mega we marathi na mbere micii ni itu manjuragano ni undu wa andu kwaga ngererero riu magakira mihaka no gakora kuri maundu maingi muno mareka na korwo mundu ahota gwi control no korwo ni uhoro wa marakara tondu kuri andu marakaraga muno marakara na ni wega mundu kuimenya tari uti mundu ari murakari tani ndari murakari reverend mucoki wari murakari ndari murakari wahuraga metha warakara na tene kana kuhura ruthingo ngundi kiria ndekaga ni ngataha mai ndataha mai ngainokia ndataha orui ndambata namo o kuria mucii my sister agoka agatahia gikombe atahia ngurakara njoe mai na mutungi njigirire ningi kiande orui ngamacokia ngacoka ngambata ngauga riu kitumire kiria gutumira ni marakara moru muno riu ingiekire atia nigetha ngahunjia na ni Ngai wandeithirie uhoro wa kumugihoka na ngitikira gutongorio ni Ngai ndatongorio uhoro wa marakara ndio wathiiriire riu njiguaga andu makiuga ati ndi mundu muhoreri ngamenya muti uyu uria ndahanaga ni gucenjio ndacenjirio ni Ngai no ngirora andu aingi aria magire ona thiini wa mandiko aria magire control he maundu maingi mekire na matiakinyire haria Ngai endaga makinye niguo kwina andu mehoi njitikiria nguria giki tondu mumemerekia akiuragia ciuria ciothe kwa andu meho maugaga ati gutire Ngai ungimera ati aria maugaga gutire Ngai aria matehokete na matetikitie ati Ngai akuo ningienda kumera atiriri na no nyende kumatara na njira njega muno ndimere mbere mambe marore o maumire ku tondu mundu ni kumbwo mbiro
no tuombirwo nĩ Ngai na macoke marore mawĩko ma Ngai tondũ matiũĩ kara ya rũhuho, matiũĩ rĩera rĩrĩa mahuhagia marutaga kũ. No nyende mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai na mamwĩtĩkie mĩtũrĩre yao ĩcenjie, tondũ mahinda maya kwanja tũratũra andũ acio nĩ aingĩ mũno na mostly ona rika rĩrĩ inini nĩ rĩrakuo mũno, yuthi ĩrathiĩ mũno na ĩgetĩkia maũndũ macio, na nĩ ngwenda mamenye piũ atĩ nĩ kũrĩ mũmombi na mamũtaũkũ, tondũ kũrĩa mangĩrora maũndũ maingĩ marĩa marekĩka nginya mĩtũrĩre yao nginya harĩa ĩkinyĩte hatarĩ Ngai ũmakinyĩtie. Haya, ndero ngũgeithia mũno nĩ mũndũ wĩtagwo MC Minor Overseer arauga brotherhood nĩ mũranjaka mũno na nderetio yanyu ya rũcinĩ ya mũndũ na mũndũ. Mũndũ ũngĩ nake aranjĩra happy new year, happy new year. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa andũ akũrũ ũrauga ndereti nĩ njaga nĩ ĩragwaka na nĩ waigua ũrĩ mũndũ inspired. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. He mũndũ ũngĩ nake ũrauga mũndũrũme kũrĩa kwa nyina nena gwake, ucio nĩ mũtugo mũru ti mũtugo mwega. Mũndũrũme agĩrĩirwo kũrĩa gwake ona warĩa kwa mami wanyu. Mama Kevin kuma Githurai 44 aranjĩra nĩ arerorera na nĩ akena mũno. Ngeithĩria mũtungatĩri ũcio mũno, ndereti nĩ njaga rũcinĩ. Ũyũ etagwo Ndemairo Kĩng'ori wa Magumu. Ndereti ĩyo nĩ ya bata, nĩ ndĩraigua ngĩteithĩka. Ũcio mũhunjia wakwa nĩ kĩrathimo. Ũyũ etagwo Jane Mwanyama. Elijah Gĩthua Mũnyugĩ kuma Pidamilia kũrĩa Makũyũ aranjĩra ngũgeithie na nĩ arakenio nĩ ndereti ĩyo. He mũndũ ũranjĩra Kamau congratulations, thengiũ mũno. Atĩ nĩ ndĩratwarithia maũndũ na njĩra njega nĩ ũndũ wa ũguo ndĩrarehera andũ mũtungatĩri. No Sunday twauma kanitha mũkaririkana Sunday nĩ kanitha na ngogoyo. Kanitha ngogoyo icio cierĩ igatwarana ũguo mũthenya wa Sunday. Ndĩrenda tũrĩkie na ndikana harĩ kwa ndagĩka ĩmwe tu harĩ gĩtugĩ kĩngĩ tũtigĩtie kĩa mũndũ kwambatĩria mĩtugo yake na onekane nĩ mũndũ. Kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kwĩra wothe ũratwĩrorera, gĩtugĩ kĩngĩ kĩrĩa ingiuga kĩa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ tactfulness kana ũhoro wa wisdom, ũgĩ ũrĩa Ngai aheaga mũndũ. Ũgĩ ũcio no ũtũme, na nĩ kũrĩ ũgĩ wa mũciarĩre na nĩ kũrĩ ũgĩ wa Ngai ũrĩa Ngai aheaga mũndũ. Ũguo ũgĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno na no gĩtũme mũndũ ambatĩrie ũmũndũ wake na akorwo mũndũ at least mũndũ ũngĩhokwo, mũndũ tũngĩrora na atuĩke nĩwe role model witũ, mũndũ ũrĩa tũrona nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete. Nĩ tondũ ũngĩrora andũ aingĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Bibilia nĩ ũgĩ maheirwo. Ona ta Solomon nĩ ũrona ndahoire ngari, andũ aingĩ mangĩkorwo to mũthĩ morio uga kĩrĩa ũkwenda, mũndũ angiuga mĩgũnda kĩ. Solomon rĩ ahoire ũgĩ, na arĩ kingi, no nake atumia ngiri rĩu mwena ũcio nĩ wa control. Ĩyo nĩyo yagire tondũ njigua atĩ arĩ na atumia 700 na kũmba 300. No nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno. Arĩ mũndũ mũgĩ mũno. Nginya nĩ marĩ mũgĩ we. Nĩkĩo itugĩ ici ciothe nĩ irabatarania. Aya thengiũ mũno, ngwenda uge ũhoro no nĩngeke ngũthomere message igĩrĩ. Ta Priscilla Muthoni kuma Kasarani aranjĩra nĩ akena nĩ gũkuona, amwendete mũno nĩ ũrĩa ũmaheaga kiugo kũrĩa Kingdom Seekers Fellowship. Kamau geithia ndandi witũ mũno nĩ angenia. Diana aroria atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wa kanitha rĩ nĩ abatiĩ gũtuma ndũgũ na mũcirika mũtumia kanitha-inĩ? Mũcokerie kĩu na tũhinge. Nĩ mahĩtia mũno na nĩkĩo ndauga tũtongoretio nĩ Ngai nĩ tũgũkinyanĩra. Ũguo nĩ mahĩtia mũno mũtungatĩri gũtuma ndũgũ na mũcirika. Ona to mũtungatĩri, o mũndũ wothe ũhoro ũthingu ũrũmĩrĩrwo mũno.
na nigetha tukinyanire niguo uga horo no gwetwetire kesha by the way mwina kesha twina kesha nene muno na no nyende kwira wothe uratwirorera muthenya wa umuthi ndugetikire gukoma ithuothe barabara ciothe irathie kuria kanitha-ini na kanitha witu o ta uria ndagweta wi haria gatagati ka Rwesambu na Githurai 45 he ndaraca i hau footpath ni ukuona hema nene muno i hau Kingdom Seekers Fellowship twina kesha nene muno na twina ini maumite bururi wa Canada kwanja umwetagwo Dr. Fabian ni uria uinite it shall be permanent uguo twi hamwe nao na ni tukurathimwo muno muthenya wa umuthi. Asante thengio muno ndagwetekiria wikiguo tondu twarugirie mwaka na inywe ndamuonire Citizen TV kuri Naikuru Kingdom Seekers Fellowship na ngigwa nducio wagenia thengio muno Reverend Muchoki wacoka kuria mageithie muno nego mageithie reke ndereti mwiroreri tumekinyie hau tuma na Reverend Edward Muchoki wa Kingdom Seekers Fellowship koragwo kuria Thika Road na ndakura muthenya wa Sunday ni kanitha tuma kanitha igatata ngogoyo nie ndi mundu wendete kanitha ndi mundu etiketie kwi Ngai matu-ini na muoyo wa tene na tene ni kuo ukoragwo koguo ria twiguku thi ni kanitha na ngogoyo gatata wega thengio muno mundu gwitwo Nderitwa Ihoroka na ti ahandi ni haria muikaraga ni tondu wa tabarira ya Kimuri thutha ucio no tuguthi na mbere na ukurehera mohoro mangi thaa 7 kwina inoro miaraho hwaine thaa 1 kwina inoro hwaine na thaa 3 no turikorwo na mohoro iguru wa tabarira ingi nyingi muno cihariirio cia gukunora cia gugucanjamura na cia gutuma ona mihaka yaku ya ndanduke tucemanie muthenya wa Kiumia Inoro FM thaa 3 cia miaraho nginya thaa 10 cia hwaine hindi ya tabarira ya ngogoyo nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kinduthuire na ngoro yakwa yothe no mehe ndathie bypass ni njitagwo Mwangi kana ithe wa Nyambura no gicai guku ri muruma njui babji ni ndirio mihango ningihangira kairitu gakwa ni mihango yaku ikoragwo ya muthemba uriku ni rokuria ndirionera ciringi na hasu kunyenta pata na chapa wira guku ri muru ni kuo uronire guku hasu cie guku ni kuo mtaa ruko uthia kundu kungi guku ni kuo ukaga mucii ni njikaga gicai kiria kia Misiri karia rugongo riu guku ni kuo tauni ndikuma Misiri kana ni kuri no kuo bado guku hana atia security guku wa wira tondu wanjira ni kuhacura hacu security he sawa no mawira methi mawira methi ona mundu ra yani mayuthi mothe ni gukaya marakaya gutire mawira gutire ki so mavijana mothe ona ndi urona guku vijana othe meirie maikarite oguo idlers tondu nginya ria mona mawira ta makambuni ta maya ni mundu wa kumana na kuu agoka akaheo wira wa muraigu uria aronire wira ukarigwo ni atia na ithuĩ tutuire guku andu aria me guku uguo andu aria mena iganda guku Limuru mahe youth cia Limuru mahe wira tondu nio me guku mahe youth mawira vijana wengi ona jiuanga imwana nyingi ceita ukaigua mwanake ni arekire kwaga mawira ni to mwanake ndangithio mukwati ni uguo ni kwaga mawira kurigwo kuria karoka rucio na ni ithuĩ tuhuthiragwo hindi ya githurano tuthurane guku ni riu weta marore hare uguo mere youth guku Limuru na kuria kungi umere uria ngienda we future ya urenda meige niguo maikare wega ni uringira mo youth haria ari bata no kwiyumia na Ngai mbere na mundu rakana kuwe ngoro rwa rucio ni rwa Ngai thengio babji bina vele smart ndathi gukua andu angeca gabuku wathi gukua andu guku stage ucimatwara ku ngeca na gabuku ucio niguo wira uria urutaga ucio niguo wira uria ndutaga na riu ku matatu ni thiaga kana no riu yaku ni matatu ino yakwa ri
ĩno yakwa nĩ ya gũkua andũ 6 ngamatwara kũu. Na wĩra ũikaire atĩa thaa ici? Wĩra nĩ mwega, cukuru nĩ gũcokwo iracokwo. Ciacokwo nĩ gũkũhara gũkũhara, rĩu thaa ici nĩ kwega. Ĩni. Ta thikũ cigana ũguo? Wiki ĩno yothe. Wiki ĩno yothe kahũa gĩgũkorwo ge keru. Niĩ njĩtagwo Mariga wa Kĩmani. Mariga wa Kĩmani, ona niĩ njĩtagwo Kĩmani. Aya, twĩre wathiĩ kũ na wathiĩ kũmenderia kĩ? Nyumana gũkũ kũndũ gwĩtagwo Limuru Karaji. Rĩu ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Tigoni kĩwĩra wakwa. Rĩu wĩra waku nĩguo ndona ũramenderia inyatha. Ndĩmendagĩria inyatha. Cirutaga kwĩ inyatha short? Ndĩcirutaga Gĩkomba ngacirehe gũkũ Limuru. Ici size ũmenyaga atĩa, ũthimaga atĩa? Njoyaga all sizes. Size nyinyi, nene, na gatagatĩ-inĩ. Ici nĩ maragũra inyatha? Maragũra ũguo tu kamwe kamwe. Ti kwega. Andũ a Limuru nyonaga rĩngĩ mendete gwĩkĩra maburana mũno. Nĩ wĩcirĩtie rĩngĩ kũmenderia maburana? Acha ndĩcirĩtie kũmenderia burana. Labda baadaye. Wĩra nĩ wa inyatha? Wĩra rĩu nĩ inyatha. Ũmũthĩ wendete cigana? Ciambe igũrĩrwo inyatha igĩcoka cukuru. Ihĩ cia high school cigũrĩrwo inyatha? Nĩ cia PE, na sports. Nĩguo ũramenderia atumia magĩthiĩ harĩa stage ũkamahĩta? Rĩu ndathiĩ ũguo ngĩthiaga na stage ũguo kĩmendagia na kũ stage ngĩthiaga na rĩmu na Tigoni. Tigoni ũgũthiĩ magũrũ kana ũkuoya matatũ kana nduthi? Ngoya ngari haha matatũ. It's only the 30 bob. 30 bob. Rĩu waingĩra ngari-inĩ matatũ-inĩ ũgũkorwo cinyitĩte inyatha ũguo kana wĩna bagi ũgũciĩkĩra? Ũguo to nĩ igũragĩrwo na ngari-inĩ. Rĩu waingĩra ũguo customer no ũmĩre? Nĩmekũgũra ona all my way to Tigoni. Thank you Mr. Kĩmani, menderia inyatha biũ, mekĩre inyatha. Aya, nĩ wakĩigua andũ a Limuru wamona ũguo nĩguo mathiĩ gwĩka. Ũcio arendi inyatha, angĩ mathiĩ kũgũra mabuku na cuguri ingĩ nyingĩ. Ĩyo nĩ tabarĩra ya wathiĩ kũ tuonane rĩngĩ rũciũ kuma o gũkũ Limuru.